Njira njike introduction lege ndego njitagwo Keri wa Prestige kuma kwa Pacific Waves Television imwe kwa imwe kuma Seattle Washington na tumemerekagiria gorofa ya 22 ni njitagwo Keri na ndina mugeni muthenya wa muthi na ti mugeni muno na studio ici no aimete Kenya ena gikafu atureheire tuindo na ngumuhe mweke eke introduction guku tukoragwo na muthikiriria na mwiroreri ndira gukuhe kamweke gaka ugeithie muthikiriria na mwiroreri na ni njui we ni ukimenyerete kamera na microphone karibu. Asante sana. Thank you muno Keri. Ni tondu wa kamweke gaka gaguka guku Pacific. Wamitati ya Pacific Waves TV USA. And nigucokeria ngatho muno tondu wa gutukinyithia guku ngorobe ya 22 nigetha tukorwo twi hamwe na muthikiriria kuko ndakugeithia we muthikiriria witu hwaini wa umuthi tugikuria uikare hakuhi na mitambo nigetha wigure mothani arenda gukwira na uria turenda gukwira na yes tutiri mugeni guku muno ni njukite muhindi ingi na tuoka ona gikafu na riu gikafu gioka ari itho muga kia urwo kugo thank you muno ndo gukorwo tu hamwe nawe. Last year ni twari nawe twari na nyuna team ya othe ya Soil Merchants he project mwari nayo no gwenda wa berere utohe a brief profile. Who are these Soil Merchants? Who are these you are representing? Okay. Na bemwe njuge njitagwo mutungatiri Lucy Wanjiru wa Gacero. Nyambe njuge ati njitagwo mutungatiri Lucy Wanjiru wa Gacero na ndungataga na kanitha wa Anglican Church kule Nairobi, All Saints Cathedral Nairobi, na makiria moguo ni njerite mwathani no ni njokete ngamenya ati ti theru Ngai ni mwega mahinda mothe na gutukoragwo na kambuni ta Soil Merchants estate developers no ni tukoragwo kule Nairobi Westlands na tukaga uhoro wa ku develop manyumba na tukoragwo twina uhoro wa gwaka manyumba na ku develop tiri ugatuika manyumba na tutongoretio ni chairman witu na niwe muthuri wako na niwe hindi wengi wari haha niwe wikarite gite gikinjikarite na tukoragwo twikuria Westlands Krishna Center gorofa ya 5 na nikuo turutagira wira thiini wa wabici itu no gukidevelop to develop it all over Nairobi and its environs. Yes, twari guku last year na twarehete project etagwo Grand Midtown Apartments na ni twathirukire US muno na niguo twacemanirie nawe hindi iyo na twacemanirie nawe hindi iyo niguo muthuri wako okite na gaikara haha etagwo George Mungai, who is the chairman of the company na the chairman and the CEO na niwe wokire na akiariria andu muno na akiuga ithu twendagia ngari twetagwo Gacewa Motors na twendia ngari tugicoka tukiprogress on into real estate na twokite America tukiendia real estate tondu twambirie kwendia horo wa apartments kugo twakire na project witagwo Grand Midtown Apartment haria Ngara on Muranga Road. We say it is only 3 minutes to CBD. Na tugiuka na ikapafu mwega muno, it is 95% sold. 95. Tutigetie kindu 5% ni wetigarite na nikio toka twacoka o ringi kwira aria magurire ni thengio we otagurire toka gukwira you have an opportunity because we have another project. Iyo project iyo wengi niyo ru tukite kumiendia tukendagia itigarite ni tukuhutia horo wa project iyo jeru mukire mugika dina ya tigire ngumo. Yes. Na murumo uria dina yo ya tigire ya shake Seattle murumo ucio ndure wathira ni mwana hera ndu taitu na thengio ni kiuria giaku nyumba ndihana mugunda. Okay, mundu aheagwo ki nyumba ndihana mugunda tondu nyumba ino no nginyagia rike wona yarika tukanengera mundu cavi na taito. Okay. Why? Taito ya nyumba ino ri ikindu etagwo mother title. The mother title riu equal lands irarutwo kindu gitagwo sectional titles. Ima sectional titles nyumba ikirika ri nacio title ikorwo ikirika koguo next year tugiuka guku tugoka guku gwaku studio
tugioka kuhe andu title deed ciao na chavi aria matagakorwo mokite Kenya ri kuya chavi ciao ri tukamarehera nginya guku na tugeka kana twike ndina o yo twekite tukirehera andu chavi ciao korwo wagurite first floor second floor third floor koguo tukarehe title na turehe chavi. Okay, yes, he thikiriria ri maroria ciuria igiri tutanoka project ino njeru umwaroria atiriri mutaratara wa kuriha mundu customer anyu ri no mwaka mundu akorwo na cash kana mitaratara ni muri payment plans no ngiaroria atiriri kana nyumba ici mwakagira andu ri mwaka ciothe ihana-ine kana mundu no suggest specification ici yake. Okay, reke twambĩrĩrie na ũcio wa mbere. Number 1, nyũmba citũ rĩ ciĩna payment plan. Okay? Nyũmba citũ tũraheana mĩeri 48 48 months na nĩcio mĩaka 4. Koguo rĩ na nĩ zero interest. Okay. Wona wa identify nyũmba ĩrĩa ũkwenda na nĩ kiuria kiu kĩa mbere gĩgũcokia kiuria gĩa kerĩ nyumba icio ciĩna 1 bedroom and 2 bedroom ici ino ya mucio ya mbere ri ina studio ina 1 bedroom na ina 2 bedroom wagura riu tondu yo hakuhi kurika ewe thiete muno kiari eyo 16th floor yesterday we were casting 16th floor turakorogaga 16th floor ona he muthuri ukunjiraga witago wa muti riu floor yakwa ni hindi ya korogwo na twaria muno koguo we wagurire nyumba hindi yo ri riu twiraheana mieri 24 24 months nigo turaheana tondu riu ri hakuhi kurika ino njeru ni turaheana 48 months no remember we don't charge interest urariha o mweri ore nyumba irathi riu aria mabandiririe na ithui nyumba kiambiriria ri riu mathiete matwaranite na ithui nyumba igi uka kurika ri kwi amwe ona membere itu ni matamarikitie kuriha na kwi aria matengararite na nyumba iyo koguo kiuria kiu giake ni gacokio ni kiuria kia namba 1 tocio raugire ni murakastire floor yake ri na ringi ni eguku diaspora na ringi acere Kenya ri no kana hihi areme floor icio cithiri mundu no ke kuona before nyumba irikite kana mo keterere karika. Absolutely. By the way, oko wagura the first floor, kana second floor, kana third floor, kana fourth floor, nyumba si tayari. No juke nyone before title na savi na no uge atiriri hakira irangi uyu thondekera ihaha no ru ure nyumba ciake itari ndeku ri no ke no igenie gwenda tagozi cia muthemba uyu tumucenjerie no ke ige kitchen yakwa ndĩrenda ya white tumucenjerie no ke ige kitchen yakwa ndĩrenda ya red tumucenjerie ndĩrenda open kitchen kana closed kitchen no ciothe ni open kitchen kindu tutangicenjia ni kindu tutaga na githungu structural kindu kirahutia pila ri no kindu giothe gia gucenjia drawers no uge urenda wardrobe cia muthemba muna ni tugucenjia na no tuguthondekere koguo this is the right time we wagurire no ni kwenda gucenjerio okay riu project yo wajira twamitaga atia ire hari ya Ngara iyo itagwo ira twendagia last year iyo twendagia ri haria Murang'a road ri hau Ngara ri itagwo Grand Midtown Apartment. Yes na yari na gorofa 22 riu tu 16 wabyo nyito na gorofa 22 yari it is 22 floors gorofa 22 ira turakorogire 16 mwako yo uka guthira ri the whole structure ni gukorwo ithiku ko target ya nyure mukoro mwalikia project yo by 2025 ri andore makoro maguka Nairobi holidays ya summer ri torere mwandu marathi Nairobi ri ni magakorwo nyumba cia nyingi igakorwo ithiku yes riu ri ni mutikiti kamwe kana twiri ugu kana iyo yothe ni thiru iyo ndigo ndoiga twina 5% koguo ina studio ciganona ina 1 bedroom ciganona ina 2 bedroom ciganona ti nyingi no mundu uria urenda nyumba ikurika in 2 years ndagiaga nyumba riu tuke project ino muna ojeru location ino ya mbere ri tauga ni haria Murang'a road Ngara haria twendagiria ngari ri Gacewa Motors ri mundu wothe wanagura ngari Nairobi no kondu agurite ngari Gacewa Motors then you didn't have a car that's on a light note no haria twendagiria ngari ri ni kuna nda marathire Nairobi ro riu one ndio ithu tware thukuru amwe mari thukuru I know actually just manena andu gigamenyete na ni mari tukurite tondu andu ingi na matiramenya Gacewa nia ugakimenya riri riri kanire inini but we acknowledge and we appreciate that no riu ri
hau Murang'a Road ri hau twendagirie ngari Gachagua Motors ri niho hena Grand Midtown. Iyo ni location iyo ni location na ni location njega muno ati we umuthi uyu ndungita kugura tiri hau asa no ni turakuhe opportunity ya gwika atia ya gwikara town wina opportunity ya gwikara Nairobi. Njiguaga mundu witagwo Githingithiga gatiriri Nairobi yagayanirwo mwitoro tuka kumwira atiriri Nairobi ru no ugae. Okay. Haya project ijeru nayo iretwa tena location iriku. Haya project ino yengi njeru ri iretwo Grand Midtown Annex Apartments. Okay. Na area o hau hakuhi na si hamwe turaciita Twin Tower tondu icigukoro ihana uguo. Ikogwa Grand Midtown and Annex. Reke njuge atiriri by the grace of God na kwa hinya wa Ngai twina mugunda munene hau. Na mugunda ucio ri nigo turaka nyumba icio cieri na niho cigukoro cikarite. Yes. Okay. Riu ri ere ngini ndaigwa we wagweta studio anga wagweta 1 bedroom 2 bedroom ino nayo ina kina thank you ni undu woguo. Tuka guku ri andu ni matwiri atiriri ithu tutingenda studio ithu tungenda 1 or 2 bedroom. Riu ino koguo ino Grand Midtown Annex turamiakire na meciria mamu America. Okay? Turamiaka na 1 bedroom na turamiaka na 2 bedroom. It only consists of 1 and 2 bedroom peke yake. Koguo icio ri nicio rutukite kwendia nigetha mundu ure wothe waiguaga ndarenda studio na ni arimetwo hindi iyo riu we ndukae gutigwo ihinda riri ni kahinda gaku gaguka gutahia gatiri haria Ngara wiigire Ngara na turamwira Ngara no uthie maguru nginya town matatu igire he thina you will walk. Okay. Yes. Riu ri ni gutuhe mathogora maria murendia namo na tondu mwiguku ri kuri andu mangimukora to mukora federal way last time na kiria ni gwitwira kuri tungimukora. Are these apartments all of them are they commercial kana ni residential ciothe kana ni commercial? Ndonaga Kenya nyumba igia kwa haria thiri cia thiga korwo ci commercial. Okay. Project ici citu ri ni residential. Okay. Ni residential the residential is what we have done. Okay. Nicio twakite nyumba cia guikarwo. Okay. Na nyumba cia guikarwo ri nicio cie 1 bedroom and 2 bedroom. No nyumba icio ri no uthondeke biashara nacio tondu no wige nginya B&B Airbnb. Koguo ri nyumba icio wagura no uhinge ugoka na cabi ciaku kana utunengere ni tugukumanejera wiki atia uige B&B. Na by the way point ira ndinayo ri ni atiriri ithwe twakwenderia nyumba ri ni tukumanejagira ithwe twakwenderia nyumba we manage for you tukumanejagira atia tutiendagia nyumba ciothe ta soil merchants ni tutigagia niki tondu wona twendia nyumba ciothe ri twehera ri nyumba ino ikumiziuzwo ithukangio tondu ni twehera ko ndire na responsibility ngiati tondu ndagura nyumba ningi ngiandika kia giva uguo ithu ni tugukumanira nyumba iyo ikiatika kana service you know service managers nyumba iyo ithu enyewe kaba soil merchants tuina kabuni ya kurora nyumba iyo iriko maintain character irege ko maintain uria yagiro ni guko so lift itikae guthukana turugirora nyumba ira ciatirwo guku Nairobi tene ta akure Buruburu Jericho na nigu cia nyumba njega nyumba icio ni ciathukangire tondu andu makaga magathie ithu twaka nyumba citu we retain ni tutigagwo na nyumba ta 40% 30 to 40% niki ona ithu nyumba citu ri no turi komborithagia na no turikaga B&B. Koguo we wi guku ri no tugaguthondekera Airbnb tugakuera rent ugakuraga mbeca ciaku cia account. Koguo ri ni kuri guku ni kuri maundu maria turashare ithu twi nyumba-ini icio corridor parking
matawa makirea Yes. Security lights. Yes. So kuna service fee for that. Any. Ya kumanage. Ni kule kindu gitagwo management fee. Okay. Na ni kule service fee. Management fee irihagwo ni mwene nyumba. Okay? Service fee irihagwo ni tenant. Tondu tenant ni urahuthira ki? Amenities iria ciekuo no we turagu maintainira nyumba ina character yayo. Okay. Koguo ni kule management service. Ni kule management and service fee. Yes. Koguo twaku managera nyumba yo ri. Handu hotindagio kihenio ni andu anga nyumba yaku ndiri na mukombori na kiri nyumba citu ikoragwo na kombori ona ibangagirwo raini ibangagirwo tondu nyumba icio ikoragwo irikitio wega na location yacio muthuri wakwa he kindu tupikite kuma kuri we tondu ni mokire vision carrier oigaga atiriri ukigura kindu ri amba we cokera maita maigana matatu location hara ndiragura ni hega location ndithiaga atia location ni handu hena value koguo atwiraga ri ona tungimwira atiri thomo kai hena handu harendio mugunda aturagia atiriri location yayo niki ikuhiriirie ki niki you know koguo ithomo ngai ne koragwo very passionate about location koguo project citu ciothe ri the locations are very good koguo nyumba yaku ndikaga mundu wa gukombora. Okay. Riu ri why Soil Merchants and not the other? Okay, kiu ni kiuria kiega muno kiari Soil Merchants ri tuina track record ithu tutiambiriria ithu ti njuka na ira asa ithu twambiririe wira wa kwaka kuma na kuria Kitengela twakite Kiserian tugaka Kamulu tugaka Thika tugaka Ongatarungai twendetie migunda kundu kuingi muno Nyahururu Suswa Amina Ivasha Kiserian Kitengela ithuwe we are a household name guku maybe ni gutu toekaine tondu twakenjirie uka last year no na tuka last year kialire ke ngwire no na ngumo yanyu ri iri okuo by the way ona tuka last adure ke ngwire aria matuina kwaja tondu guku ciato na ni ndirari gwa banana kuria mari ciato kwi andu ingi muno agwito banana kwi andu ingi muno agwito kuria Ndenderu na Karura ndirari guku ri andu acio aitu mari tondu mari guku majarie nigetha matikae gutigwo ni mugithi uyu ugithie koguo ri Soil Merchants basically turi okuo na track record yitu ri niyo itwendagia kuma ria twambiririe wira uyu ri twina miaka 19 okay 19 years na niki kingi gitumi na bwakeri ni atiriri ithuĩ turikagia project citu on time wa gatatu ithuĩ tutirikagia project tutagaikara kuo nyumba ici ni no njikare we no wikare ni ona nyumba yako ingituka ni okondu no thamire nyumba icio koguo ugwaka kindu we na mundu kindu substandard asa it is something that is finished to the required standards but number 3 why would you choose Soil Merchants? It is because of what I have just said. Our location of our projects are the best. Okay. Yes. Riu ri no miaka yo 19 ri nema tutire twaigua riri ona rahi matarakwika Gachawa Motors kanona kumaru mwa twambia kuigua riu mwambite guka tutire twaigua ine scandal tutigwite scandal na inyui thiri niki ni kuruta wira twetigirite ngai ndakuri ugo tondu riri kwina andu me diaspora mwe matihota kuinuka na mwe mana korona guoya kuigithia niguo riu goturenda tumenye thiri niki ya miaka 19 mutare mwanyitwo na scandal na we niwe maundu maria makoretwo makigu niguo reke nyambe njuge ni very unfortunate tondu ithuĩ twoka gũkũ ri twambiria guka gũkũ twakorie kindu kiria tutana githungu a volatile market and a very na market yeho yari very angry andu arakaru ni kuhenio niguo na ithuĩ tũgĩtuĩka victims andu makoigaga nyue andu aria mokaga kwendia ki no ithuĩ tukimera tukirugama tukiuga ithuĩ tutiũĩ horo ucio muratwĩra ithuĩ tumureheire project njega mugure muteithike nigetha maundu mau mothe muronete hau kavereri
moke mathirite koguo ithuĩ tũtindugaga tũkora na scandal tondũ number 1 ithuĩ tũtirĩ andũ aira tũrĩ andũ hau kabere but number 2 ithuĩ tũrĩ andũ grounded na mũndũ wothe wĩ Gachewa rĩ nĩwe nĩ mũndũ grounded but number 3 ithuĩ tũrutaga wĩra twĩtigĩrĩte Ngai na ndungucia yo nĩyo number 1 ũkĩruta wĩra wĩtigĩrĩte Ngai ndũrĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũngĩhutĩrĩria tondũ rĩrĩ kĩndũ kĩa andũ nĩ gũtegĩteaga no waruta wĩra na moko maku na Ngai atwĩrĩte moko maitũ rĩ nĩmo marutaga wĩra koguo tũtirutaga wĩra tũkĩgetha tũre tũrutaga wĩra nĩgetha ona even next year no tũkarehe project ĩngĩ nĩguo rĩu mwĩgũkũ Seattle rĩu mũndũ ũngĩra kũmũkora rĩ nĩ kwa ngĩmũkora rĩu rĩ no gĩtwĩre mwĩgũkũ nginya rĩ ithuĩ rĩ twĩ gũkũ nginya Juma ĩno ĩroka Friday Juma ya wagatano wagatano no itanamba kuguo nĩ njuge atĩrĩrĩ ndĩroria andũ a gwitũ Banana Meko na andũ a Mũcatha na andũ a Karura na andũ a Ndenderu na andũ a Mũrang'a na ndenda kũria kuga atĩrĩrĩ Wednesday rĩ muthenya wa Jumatano wagatatũ gũgakorwo kwĩ mweri cigana mweri 29 mweri 29 haria tũraikara rĩ nĩ kũndũ kwega mũno nĩ tũgakorwo na open day kuma rũcinĩ mũndũ wothe ũgakorwo agĩthiĩ wĩra thaa 10 rĩ no atuone rũcinĩ na we will have a brief and a high tea tumĩtaga Kenyan high tea koguo Jumatano we wonekana we urenda gutuona no kio tuone rũcinĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ tukahinga mũcemanio witũ thaa 6 cia ũtukũ Wednesday kuma rũcinĩ nginya ũtukũ Wednesday we will have an open day with tea with snacks ona okorwo nĩ ugoka hwaĩ-inĩ gwakorwo kwĩna irio Wednesday 29 Wednesday 29 okay kuma thaa cigana kuma as early as people tell us kuma rũcinĩ reke tuge kuma 8 kuma thaa 2 rũcinĩ thaa 8 am nginya thaa 6 cia ũtukũ na it's called an open day and it is free of charge tutikarĩhia ona ndururu ũke wĩigue jigwae mato is it a one-on-one kana kind of like a conference or nĩ tondũ wa ũrĩa andũ me mawĩra rĩ sorry nĩ tondũ wa ũrĩa andũ me mawĩra rĩ mũndũ aigua nĩ ekwenda gũka gĩkithi yake rĩ we are ready na namba citũ ci hau thĩ yakwa na kairĩtu gakwa gegwĩtwo Shiko by the way twĩgũkwona kairĩtu gakwa etagwo Shiko wa Kirui twĩnako gũkũ namba ĩyo nĩ yakwa na ya Shiko ũrĩa ũkũigua ena kamweke on Wednesday kuma rũcinĩ thaa 2 we have that high tea free of charge and you come we talk na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaiah 18 mũhari wa mbere rĩ yugaga ũkai tucire turenda mũke tucire hamwe nĩgetha tũhote kwaranĩria mũtũĩro ũrĩa mũkwenda na mũtũĩro ũrĩa na ithuĩ tũmwĩra ũrĩa tũkwenda na ũrĩa tũngĩmwĩkĩra yes koguo at my convenient time kuma 8 am nginya 12 am tuge thaa 4 cia ũtukũ we are open we have an open day we have an open day tondũ tũrondire atĩrĩrĩ tondũ tũrokire na kahinda gakuhĩ mũno rĩ na andũ me mawĩra rĩ he mũndũ wĩ off rũcinĩ wĩ wĩra rũcinĩ na off thaa 8 no agere hau haitũ he mũndũ wĩ wĩra ũtukũ no oke rũcinĩ tũroiga atĩrĩrĩ we want to be open haya reke rĩu njuge kũrĩa tũrĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo atĩrĩrĩ 1515 1515 1515 Tacoma Avenue South na nyumba icio cietagwo Napoleon Apartments 1515 Tacoma Avenue South Napoleon Apartments hau nĩ hotori mũndũ angĩkorwo I5 ũraimĩra exit 133 either umĩte south kana north ũkĩingĩra Tacoma City Center so ti haraihu na hau koguo mũndũ ũngĩenda kuona andũ aya amone rũciũ mũgathoma kũ kanitha thank you rũciũ rĩ tugathoma
Kwa mutungatiri. Kwa mutungatiri karume. Okay, nitakoma. Nitakoma. Kwa mutungatiri karume. Na nitugakorwo kuria kwa PCA kwa mutungatiri ugwitwo Weru. Okay. Atako. Urban. Urban. It's urban. Urban. Uko ni mutungatiri Weru. It's urban. Ni urban. Your parting shot. Yes. My parting shot. Ni kuga ati we muthikiriria wa Pacific Waves. Na we wendete kuigithia mucii. Nigukinyaga handu ukenda gucoka mucii no gakorwo nduri na kanyamu wiigeire. Ithuĩ twĩ soil merchants, estate developers, twĩ gũkũ gũkũrehera kamweke gaku tahaga tĩri Nairobi. Ukiuka gũkũ America weciragia na meciria maku ndũrĩ hĩndĩ uka own any property in Nairobi. No riu turakurehera project ĩrĩa turakwĩra atĩrĩrĩ, you can be an owner of an apartment, of a property in Nairobi. Tweherie meciria maria shaitani arehagira mundu maheni. Na reke ndimwire ti andu othe oru, ti andu othe atunyani, ti andu othe ahenania. Ona Ngai niũĩ nĩ kũrĩ matigari make maria makoragwo me maguteithia andu. So ithuĩ twĩ gũkũ tukwire we urenda kuigithia uka uigithie na soil merchants. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na tũiga twĩ 15 Tacoma Avenue South niho tũrĩ, nyũmba ciĩtagwo Napoleon. Utuhurire thimu nitugukwa nitugwika ati nitugucemania nawe. Mwathani witũ amũrathime na mwĩke wega. Riu he mundu kuona video ino Rita na ngia mukorwo mwacoka Kenya yangenda kumurichi mwe Kenya to namba ici ndirona tari cia America kana still they'll be on namba ici ri cikoragwo ci on ci Kenya na ikoragwo ci on ci America no heane no hurire na WhatsApp no nyende kuhera namba yako ya Kenya. Okay, namba yako ya Kenya ni 0722 plus 254 722 518 965 plus 254 722 518 965. Yeah. Okay? Muthikiriria na muroreri wa Pacific Waves Television tukwaranagiria na Evangelist Reverend Lucy Wajiru. And one of the directors. Yeah, I'm the marketing director and founder. And the founder. Yes. Na magicokereria Kenya ungienda kumakinyira na beno ya Kenya ni tukwandika haria taito-ini. Ha screen ni twambe tumatigire ici na no ma WhatsApp. No haria taito-ini ri ni tukwandika namba yaku ya Kenya. No problem. Na tugukinyia hau until next time tucemanie ona ni ngoka ona ni haria na kirera ndaigua ingenda gwika ati thutha wa hema no tugacemania Wednesday no muhaka ona we kiarie this time ndagutiga riu ri ona ni ri no muhaka ndibange. Very good. Na tugukinyia hau ni ngeto keriwa Prestige. Until next time, bye bye and God bless you. Amen. The easiest and most convenient way to send money from UK, EU, US, Canada, and UAE to Africa, Asia, the Caribbean, and Latin America at a great rate with fast transfers to mobile money wallets on popular networks. Use TapTapSend, the best app to send money from your smartphone anytime. We are giving you an extra $20 bonus for sending any amount above $50 on your first transfer. Then use the promo code Kiarie Prestige to claim the bonus. You can send directly to recipient's bank account or M-Pesa number. Join thousands of people worldwide who use TapTapSend app. It's simple. Tap tap and send. Our NMLS ID is 2108069. 2108069. Fast things fast. Go to App Store or Play Store and download TapTapSend money transfer app and you are ready to go. Remember to use the promo code Kiarie Prestige to demand your bonus. TapTapSend. Easy, simple and fast.
You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific Waves TV. Nenyuge na neta Shiaraya Pacific Shewa ikeno Pacific Waves Radio. Ayage makaro merera Pacific Waves TV. Woko ne Pacific Waves TV.